tugathi na mbere na kumunyita ugeni muno. Karibuni sana. Nitona andu ingi muno matwandikire ndumiriri cia hwaini wa muthe, amwe magereire moko-ini ma borithi makiuma ho makauma mena nguraro. Ngona mundu muretwo wa Maria kuma kuria Mai Mahiu kauga riu ona ni kurarigithia ukore muici uri ugwati-ini, ukore uria wagirwo ni gukorwo agikurigiriria nyingi we ugwati-ini muru kwega niko na gikiri kyo kiuria kiria turorania gwa kahinda ka mieri igana no guo ta mieri 7 inana irorete riu kuma Januari ni kurerikana andu makiria ma 30 actually ni makiria ma 60 ni makwireire moko-ini ma borithi. Uria nake wa hakuhe muno ni dereva wa tuktuk uria ukorirwo akiuragwo ni rithathi iria irerikana irathukirio kuria mwena wa Kahawa West. Kiuria gikoranio kumanagia na hahari kwega niko na twina muthuriti JM Waiganjo. JM niwe ni commissioner kuria IPOA na wa mbere karibu sana ni ciuria irathie nyingi muno thiini wa mutwe wakwa. IPOA ni Independent Policy Oversight Authority. Karibu sana ugeithie eroredi hwaini wa muthe no twire IPOA nia na mwikaga atia. Ani ngoda kugeithia eroredi hwaini wa muthe na muno makiria ni ngoda kwamba kugireka na family ya mwanake ucio uragirwo Kahawa West rucini rwa muthe. Na juge IPOA yajirie wira wayo Julai ya mwaka wa 2011 na 2012 riria yathondekirwo nigetha ikorwo civilian oversight. Ngonta kuga ni ithuĩ turi raia a kawaida no makirora wira wa thigari uria urathi na mbere tondu ni kuonekire borithi itingithita na ndungithi ku report borithi gwe borithi. Koguo IPOA ithuĩ ni ithuĩ tuthuthuragia maundu maria mekagwo ni thigari na maungumania ma thigari na nitumathitaga tutwaragira investigations citu Director of Public Prosecutions. Tuli ruhonge rwi regions 8 bururi wa Kenya. Twi Mombasa, twi Nairobi, twi Eldoret, twi Wajir, twi Nyeri, twi Meru, twi Eldoret, twi Githumo na koguo honge icio ciothe irugamirirwo ni commissioners. Turi commissioners 8 bururi wothe na tuyaga macira maria ma ngurario njuru ci moko-ini ma borithi na ikuo ci moko-ini ma borithi ungumania borithi-ini na hamwe na wikinai honge-ini cia borithi. Koguo turi establishment iri andu ta 300, tuli investigators ta 80, tuli complaints officers na niturenda kuongerera complaints officers yacio ta 120. Koguo ni establishment nene na ibururi wothe ona gutuika twina capacity deficit tondu budget itu ikoragwo a billion, less than a billion. No maundu maria tungenda gwika tutihotaga gwika tondu wa ukuderu wa mbeca iria tuheagwo ta ruhonge rwa thuthuria. Ni turi challenges nyingi na nijue ni ukunjuria horo wa challenges icio no ni ngwenda kwira eroreri ati ruhonge ruru ni ruhonge rwirutire guthuthuria thigari ona kwina mathina maria twinamo na kuhakikisha ati thigari iria ciekanae kana iria cia hotomia ihoto cia mundu ni cia kinyo igoti-ini ingi ni cia tigithio wira na ni turutaga wira na honge ingi cia thirikari the National Police Service Commission na Kenya National Human Rights Commission na Internal Affairs Unit na Director of Public Prosecution. Icio ciothe ni stakeholders aria turutaga wira nao kuhakikisha at the National Police Service ni maikara mari andu mena umundu thiini wao ti unyamu na maundu maria turona ni maratumakia ona gutuika ni turamenya ni wira witu no ni ngwenda gu confirm uguo auga ti kwega na haha tukwaria o uria kuri cararuku tondu hatiri undu wa kuhithirira na ithuĩ twita civilian oversight body ithuĩ uigiririku witu uraragwo ni raia tondu niwe menyaga uria tureka na uria tutareka na ni ngwenda kuga ati ni turoneka ta gutari wira turaruta tondu ikucio irathi ciongererekeire na maundu marathi mongererekeire no ni ngwenda kuga uria turahotithio gwika ni maundu maria twina mo na establishment ira twina na aria turaruta wira nao
nitura geria muno makiria kuhakikisha ati raia na borithi ni marutithania wira uria kwagiriire na borithi iria itarafuata watho wa borithi wa National Police Service Act na standing orders cia borithi ni meherio ruhonge-ini ru maikarenja na waria matigwo in the service niturageria kuona ati andu acio ni maruta wira environment ire yagiriire tondu no tura understand ati borithi citu tono citu tutingirora borithi tari andu ana maumite na njama goka guo to ni athuri ni ciana citu ni atumia itu maroraga ni andu itu maroraga andu itu ko ni turageria kurora uruti wao wa wira uhana atia kana ni mari na stress maragerera kana ni tumahete working environment yagiriire kana ni turi na counselors iganu akomarorera maundu riria mathihi kuoya miri ya andu etetwo kundu kana riria maradeal na maundu maritu hihi ma ciana maundu maingi borithi ni mathiaga maundu through maundu maingi maumo turamarora meki undu kimwe ithuita oversight body na niturageria ku understand na tuone ati maundu maria marekeka within the police service ni ma address o kurigana uria kuhana no ni gwenda gwitikira haha ati tikwega tondu kumona rira twanjirie kuya complaints ciao tutire twakorwo na complaints nyingi tore tukoretwo na ihinda riri Mike turaina nyingi agi muthenya ungi makanyita mundu mathaa ma curfew makoya thimu yake magetumira mbeca ciake kuma thimu-ini yake magetumira mbeca ciake latest ni umuthi mirurungano igiko marathukia maratha mundu ure ukarigwa te akurathukagia iguru kana akurathukagia direct to someone tareke twajirie na family ino iratwendorera hwaini wa muthi family iria umwe wao ndariho niwe uthia kumatha no cokagia arathirwo wira-ini wake wa tuktuk family no yagirwo ni gwikatia kumanagia na niki tena kuri yagirwo ni kuoya igioka kwa ipoa ni mwana munini wa miaka 21 mawira-ini wake twarithagia tuktuk na rigi mirurungano yo ona hihi dauma nondu nayo tondu no akorwo aumo wira-ini wake uria kurutaga wao muthenya no ni gwenda kwira family yo wa mbere ona gutuika already ni tuoire cira ucio ni muwete cira ucio na cira ucio tutinaoya kuma kwi borithi tondu uria kwagirirwo ni kuhana ni ati borithi cingihuthira mucinga borithi hindi ciothe angiruta mucinga arute bullet yake uguo arathukie uguo wa mbere agirirwo ni kwira munene wake wake munene wake atwire ithuita independent policing oversight no nginya atwire ucio niguo watho witu na noguo watho wa National Police Service na nigwenda kuga haha very disappointed ni undu wa commander wa Kasarani Peter Mwanza tondu remarks iria ramake nginya media they are very careless tondu ndugeje kwira andu ati ura expect for the make atia muoka mirurungano nitako justify njuragano iria ciekekire koguo nie haria njikarite uguo ta data commissioner wa oversight authority already ndinondo wa kuga ati commando cio ni agirirwo ni gutwandikira statement nigetha atwire kana we ni agucommissionate andu acio mathi mahuthire rithathi icio uria mahuthirire tondu miario ria araria haria ndagirwo nginya ni kwaria uguo tondu kuri police spokesperson uria wagirwo ni kuheana the true picture yo uria gukuhanaga on the ground gwenda kwira family yo wa mbere although ithui ni tuoire cira ucio koguo cira ucio already family ya bemenye inywe mwe naguo ithui tuna cira ucio maafitha maitu ma uthuthuria ni mathire Kahawa West mama on the ground ni tuli ruhonge rwitagwo rapid response rukoragwo a department ngima ruhonge ni rwitu dedicated na tufandite fully ati kungigia na undu wa muthemba ucio mena mitoka ya guthie ku mena gadget iria ciagiriire mena cameras mena binoculars mena maundu mothe maria magirwo ni guthi gwika investigations ku mataramenyekania to tutiendaga maabitha maitu nao mamenyekania tondu wira witu ni muritu tondu urathuthuria thigari na thigari ni athuthuria o enyewe koguo ri ithui already ni tuoire scene of crime na ni turecorded statement ciganona although twina uritu wa kugia na full account tondu ni turenda witnesses kana aira ege uria kwahoteka moke matuhe eyewitness account ya mundu mahona onire uria guthire na mbere no family no still
nitukwenda yuke kana record a formal complaint na toginya moke wa afisi situ no mahule 1559 ne toll line ito na dere hagio ne avule 1559 1559 ugihura ohare yori fururi wa Kenya ego kaina wa call center na nekuoyo no he reference number icoke escalate to our complaints officers na kira tumajugi oguo ni tondu kuri andu ingi muno mageraga guoko-ini kwa borithi itari na hadafu borithi irahinyiriria andu kana irahura andu no makagia na guoya magacoka makehera makaga nginya guturehera uira na nikio wonaga macira mamwe complaints iria nyingi turekordaga ticio ikinyaga igoti-ini to no tuwe complaint wona twathi kuoya gwika uthuthuria witu tuoya uira kuma kwi witnesses aria ma record statement ciao tugicoka guthondeka failo itu gakora ni mehera na matirendo horo ucio ringi na muno makiria ni undu wa kwirwo ni thigari o icio ni makuragwo ni tukuona kuria murorete ni to you know intimidation gutishwo aria ngeguthaithwo kuheo bia kuherio you know mubango-ini wa uthuthuria koguo icio nicio challenges iria imwe tukoragwo nacio na uringena kwira family no ni ati gikuo kia mwanake ucio kegirwo ni gukinyirwo nginya igoti-ini na nginya aria marutire kana aria moraganire mathitwo na nigetha kihoto kia mwana ucio kioneke na nikio ndauga haha komanda ucio na kwanza ni twaigwa kiaria na gugu itanda guo tondu ariri gutire hindi angiuka kwaria on a national television kana on a national media aje kwira andu nitari raia ara threaten tondu undu wa kwandamana ni undu wi katiba-ini na andu ni etikirie kwandamana ona icio makwandamana Kawa West mena right ya kwandamana na ndigwiciria kuringana na watho wa National Police Service na watho na standing orders ciao ati andu acio ni makwagirirwo ati ni kuhuthirirwo watho wa kurutirwo mucinga na kurathwo tondu hari maundu maingi muno maria thigari cingika hari kinyari tene ni tuiguaga ati ni kwagia mirurungano ya university na kuma na rubber bullets thiko ici tutigwa cia rubber bullets tuigua ni kwarathanwo na mundu wakua muthigari agirirwo ri kuhuthira force agirwo ri kukorwo ati ona akihuthira force agirwo ri ati ni aruta bunduki yake aratha live bullet wabere muthigari ndagirirwo ni kuruta bunduki angikorwo andu aria me haria matire na threat hariwe okay he maisha-ini make na he property-ini cia andu aria meho threat kana kuruta mucinga gwake kuringanaga na ni threat ya muthemba uriku niki kiu ararugamia angikorwo athi handu haraiwo fegi just an example kana handu haraiwo hena mikora ina micinga armed robbers how no justify ati muthigari ucio ni akwa assess situation hiyo arore uria hahana ona wa mbere maisha make we mwenyewe mehatikaini na maisha ma aria arageria go protect mehatikaini na aria arahurana nao me armed hindio muthigari ucio ndiakuruta mucinga ucio na ni akugeria go quell situation iria iho tondu ona uria arahurana nake ena mucinga ta uriku ndigwiciria demonstration andu acio mena micinga menayo ona marurungana na mari uria makwaria na mena mahiga immobilization iyo niyo ikagwo na rubber bullets na kuratha iguru na command area yumaga ya muthigari kuhuthira mucinga yumaga from their seniors na gutiagirirwo ni gutuika ati tondu senior na yuga uhuthira mucinga ungiratha mundu ati we wita muthigari wa kawaida ta exonerated watho tiguo ugite gutire hindi senior waku angikwira uhuthire mucinga ati we wa uhuthira uge ati ni munene unjirire hau hatiria goguo we judgment yaku ta muthigari na kuhuthira watho na tondu wi muthomithie instances iria cingituma uhuthire mucinga ucio ciho ungiuhuthira na njira iria tagiriire we ukuhundwo personally liable yore wahuthira mucinga ucio wakeri mucinga nduhuthiragwo ukaratha mundu niguo akue uhuthiragwo nigetha wa mbere disarm ogo mundu ucio na arm na arm haha no tuge ni nginya banga ni ihiga ni kegera ni maundu ma mithemba mingi koguo ndungikorwo ni mundu we wi muthigari mundu we na ihiga
we nawe mu respond na kumuratha na niko ndira take issue na commando ucio wa Kasarani tondu agikorwa andu acio the makururunganite gutire mundu uma na mishinga na thigari cio cienyewe ciena mishinga ona makorwo maria igana akone kuma disarm tutigirari uhoro wa gikuo kia mundu muthenya wa ni mukumwera ikinya mweta IPOA of course already ni turenda okay atwandikire statement na ni turauga atiriri all the senior officers to ucio iyo ni incident imwe yahaneka Kahawa West twina nyingi turae na Kayore mona ndirekitie wa Jokoma ke Jokoba already ucio ni suspended tondu ona information ira arathire kuhe athuthuria itu arathire kumahenia ugo nita kuga atiriri within the police service hena brotherhood ya maheni tondu makafanaga muno ungithi guthuthuria muborithi akafagira urio toy ni kweheria uirana ni tuko tukiari uhoro ucio tondu yo ni challenge ngiithu twinayo ta independent policing oversight authority tondu no tukore hari gikuo kioneka na uhoro wa gikuo giborithi-ini ucio ni wira witu wira wa DCI no ni tuonaga agikorwo he muthigari woraga na handu athuthuria itu matakinyite kana magithie wakora nake director of criminal investigations niyo ya shiro ucio tondu nake na mandate kuringana na katiba aboya oya statement ciake na utengeria igoti-ini ithu turauga atiriri ta IPOA gutiagirire iyo ni mandate itu tondu wewe muthigari wathi wewe DCI wathi woya shira wa thigari hena brotherhood hau na hena possibility ya cover up kuhithanira inywe yenyewe no ithuĩ ni ithuĩ twina mandate yo koguo gutiagirwo ni gukorwo na parallel investigations cia independent policing oversight authority na cia DCI tondu ni tuonete uguo muno tariu cira ucio wa Jakoma ura investigate on internal affairs unit uka investigate on ithuĩ no ka investigate on DCI with due respect fairo itu ithuĩ tumioyaga tugathuthuria twiciviria no oversight tukamitwarira ODPP inywe ni nyumwari abere anake aya aebu morago ni nyumwari abere kuruta fairo mukauga kuringana uthuthuria wanyu uria wekeka anake aya matina kuwa gikuo kiria tureirwo barakuire turi hau ri o thiini wa Embu yo ri ukigia na mirurungano ya thiko igiri na thiko icio igiri kuri andu marathirwo no borithi kuri andu marathirwo no borithi thiini wa mirurungano yo haha na hotia mukinyitie ha ona tukionaga aya ni matwaritwo igoti-ini ya nayo marathirwo me thiini wa mirurungano magitetera aya moragirwo aya eri agi marathirwo no ithuĩ tura investigate no rio tura mongereire hari ari atandatu maratuika nana tondu ithuĩ twathuthuria tuteumire ground na fairo itu ti complete twathuthuria twanyitire ari atandatu tweka postmortem report uria yaumire hana yaumire clear ati anake acio ni kuragwo moragirwo twathuthuria kuma OCS wa Manyata police station ucio no wa misleadire our investigators akimahe rugano rutaratwarana na uria statements cia aya twathitite ihana tukiona onake ena maheni koguo onake na aya ngeri bado investigations situciona haigia koguo turi na moigoti ni tuthitite already turi na eli turongerera na bado uyu OCS wa suspend investigations ciake no irathi na mbere na no jage kwaria muno riu uhoro wa investigations icio to no irathi na mbere na ni cira wi igoti-ini na ni cira uthuthurio rathi na mbere no ni kwenda kwira eroreri ugu na muno makiria family iyo ya Nduiga ati ugie na thayo no menye ati kwina ruhonge rurathuthuria uhoro ucio na rugutigirira uhoro ucio ni warika na andu acio ni mathitwo na kihoto giaku ni kioneka na ruhonge ru ni independent policing oversight authority tondu ithuĩ twi independent tutioyaga instructions kuma kwi IG na tutioyaga instructions kuma kwi internal affairs unit kana kuma kwi DCI twi independent our budget is independent na to reportaga to parliament koguo ithuĩ tutire beholden tondu no kuoneke hihi tatugikorwo turi othigario na ithuĩ muri o gikundi-ini giki ithuĩ thigari ithuĩ athuthuria itu ti thigari athuthuria itu
ni investigators na detectives na athuthuria itu matrainagwo ni our partners na mwene matrainagwo ni FBI nigetha ma investigate thigari koguo ndirenda ku instill confidence he Kenyans ati onogoro ni maraigua IPOA ne oya kiundu giki makamenya tutioyaga tukarekereria tuoyaga ona tungi take time tuoyaga tugatigirira uhoro ucio ni weka atia no wahingana no wakinya igoti-ini na twina statistics iratuonia ati maundu maria marekeka kwa ihinda riri hihi ti undu tu wa indiscipline ya thigari ni undu tu wa ginya uria tura deal na our National Police Service tondu turamita service ni twagirwo ni korora deeper na ni twagirwo ni kugucia ginya ministry ya interior nigetha budget ile maheagwo tome budget nene muno mahote ku allocate budget yo he borithi citu niguo borithi citu cihote gwikwo counseling ihote kurihwo wega na National Police Service Commission nayo niyo commission ile ni igikwira itoro na digutigira gukwira oguo tondu iyo niyo commission ile ikoragwo involved he promotions cia officers he transfers cia officers na maundu discipline na maundu maria maingi mara happen umuthi within the police service ni ati thigari nyingi kwanja iria ci on lower ranks ni hinyiririe muno ni anene yao ni urakora muthigari ni ikarite on a hardship area miaka 3 miaka 6 atari uma ku ni urakora muthigari ni arahurwo transfer umuthi akarutwo station ino agatwarwo eno rucio akarutwo no agatwarwo elia muthenya ucio akarutwo agatwarwo within a span of 1 year athiete kundu kuingi muno no ugakora kiria kiratuma transfers icio happen ugithuthuria makiria tondu ni tuli a research department wakora andu acio amwe aho kuri na kiundu kiati tondu maikaraga police lines ona gutwika riu ni tuli commendete na twina housing policy ati borithi riu ni cikaraga na raia wakora ni anene na ringi hari atumia involved na thuri involved wakora hari andu marenda atumia ene koguo we ukahurwo transfer mwena uria nigetha utige mutumia mwena uyu nigetha ikare na munene mwena uyu nigetha nawe uthi mutito nigetha maundu mau mike owenye ni moka kuri inywe obulithia ni moka kuri inywe 30% of our complaints should with police officers 30% ya complaints iria twina cio statistically ciumite kuri serving officers but unfortunately aige omoka kuri ithu matiendaga menda uko me anonymous na ithu ni tuli privileged information tufuataga tutako disclose tondu riria oka complain acio kia disclose ni ugukora either ni afutwo ni athiirwo kahari kiundu giekika kogo within the rank and file ya our police service ni tugufatara kurora nginya even the leaders of that service even the highest top ranking officers ni marahinyiriria muno the lower cadre ya our officers aria migrate in the service na njira ya kumahe unnecessary transfers na kuhotomia family ciao sexual harassment na maundu ma muthemba ucio na negwenda go point out haha tuli in the national television at one of the most rotten rank in the National Police Service the General Duties Service ona agirwo ni ko disbandwo ngwiciria iyo no ihone they are rotten to the core na ngwiciria ona Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i ni oyogwo at those General Duties Officers are rotten na matigisalo vejeka na not duile away with that rank and file nigetha tuhote ku clean up ne gutwarwo kunene ige general duties waigwa mundu waigirio general duties ni aya rank eno egogioka ya batete ne gutwarwo kuna igwo maringi na ni maroyo higo ciothe no first of all tutigufatara ku recruit andu acio anymore into the general tondu acio that is the dirt in the service na ni rank iri kuginya iriku that is the dirt in the service tondu no dirikane atiriri ni tucenjetie our rank and file ni wiri regular police na administrative police theory ali theory mahana na no bado tuli na sipu no anyita the critical infrastructure police unit
na regular na ya sipu they are mena wira mwingi muno ona ni maova wakagwo no anyita na mena stress na ni anini todo aria ingi machusire guka gwiki kwe mwena uyu ungi wa regular police koguo haha hena a reform yagirirwo ni gwikwo na twina recommendations already twikite cia kuga atiriri let us todo the command is one now no ni turenda kugie na command irahota ku accommodate ginya riu stipua ya tugie na kaundu ga gutiga gutwika ati andu ni marauta mawira ginya even hours iria itagirire kana makaheo more duties than they should but toria ndakwira the general service is a rotten rank na ni gufatara kweherio tondu ndingirifomeka kuri andu makinyaga handu makarema guthondekeka kurifomeka na kiu nikio giko kiria twina kio within the rank and file otherwise for this ito iria nyingi riu ni thomu makiria ni andu anini na ni andu marenda kuruta wira uria wagiriire no hari handu tugufatara kugutha igutha riega twage kurecruit ringi tondu roria magutwarwo aria maritaya mage kureplacewo aria makua mage kureplacewo tweka oguo andu acio maguthi meninite tondu ninge tutikwenda maumete o enyewe tondu ninge tutikwenda gutiga kitengo ki hau gitwike nikio riu giatwika criminals na tutikwenda gufuta mundu the wini aranja no ngiengia tuhinge mathina maria muragerera mwepoa na kiuria kinene ni mwina magego ma kuruma mwina magego ma utwika ati ni mukuhota kuthuthuria na mutware andu a igotini na matware igotini ni murarumirira mwina magego ma kuruta wira uyu twina magego tondu twina athuthuria athomu wega tura train na njere yagirire ni turi na roll out program turenda gukorwo twi throughout the country tondu riu turi in 8 regions no turenda gukorwo turi in every huduma service center negetha tukorwo twi in all the 47 counties tuige complaints officers twina establishment yagirwo ni gukorwo more than 400 staffers na we have given a very ambitious proposal to parliament increase our budget negetha tukorwo tukihota ku employ more investigators twina challenges though serious challenges igufatara kororo na ritho riatha tondu our service is very critical to a civilian service against an armed brotherhood police service ya borithi koguo our investigations ihuthu nitugeraga mathina-ini maingi muno but we are determined tondu onongerora tariu our rate of convictions cia thigari iria tutwarite igoti-ini na igatwika convicted ni nyingi wakeri our pending cases in court we have very many iria pending in court na already aria tura me under our investigations are in their hundreds tutangiriho koro independent policing diriho ni ndio Kenyans magitengeraga ku gwitio teithio against a long service nijui no tuguthi na bena kwariria ndereti ino ugienda mundu wothe ugienda guka ena complaint yothe na ni complaint hana atia muoyaga ni mateta mahana atia kuma kuri raia muoyaga to ni raia ingi matoe ati ni athire aikio korokoro ahingirwo aikara Friday ginya Tuesday atari atwarwo igotini to uguo wika angi kuigwa ni masoka ni curfew ni matwarwo mauma na matano kana ngirigiri ni mateta mari kumuoyaga na mundu ngienda kurehe mateta make ahiteirio ni ruhonge rwa borithi agiukako wa mbere ni njugire twi region 8 bururi wa Kenya kuma Mombasa Nairobi ni ku headquarter Nyeri niyo ina central Meru twina wabici Garissa twina wabici Eldoret twina wabici Githumo twina wabici Kericho twina wabici na Nakuru twina wabici kogo wabici should spread across the region oikoro way away from those regional offices ohole 1559 that's our toll line nya ndukuri hiyo naki na nukuhoyo reference number na escalate na tuke complaints ile nyingi tuoyaga police inaction no wathi wahura report borithi matineko ndo makiraki
no athita mundu gutiri undu wathi na mbere no report kuri ithuĩ. Wa kerĩ, serious injuries, assault, muthigari ndagĩrĩirwo nĩ gũkũhũra onari. Muthigari akũhũra umenye that's an offense na no ũhũre thimũ ĩyo and we will take up that matter. Deaths in custody, kwanja ikuũ in custody, mundu ejera kana emoko-inĩ ma borithi, ucio nĩ ũndũ tũhũthĩraga our rapid response ona tũtietagĩrĩra nĩ kuoya na ku investigate misconduct ya police misconduct otoria tuciui na assault na any kind of harassment by police officers. The other thing is that within the rank and file ya police sexual harassment of the officers we take that also. Koguo gutikage na mundu okuga ati ndangihota gutukinyira na secondary ona tukinyira mumenye we also work with other stakeholders. Kuri undu ngitu reportera wone ni twa urifa to a different department. Okay. Tondu tariu ni twikaga investigations cia police corruption. No anyita mahaki faraine no ni uwe ni kuri ruhonge rwa mahaki ethics and anti-corruption commission. Koguo rimwe ni tuya complaints ta icio tukacitora kwa EACC. Irenge ni kurehe cia human rights tukacitora kwa Kenya National Human Rights Commission. Irenge ni igioka within the police rank and file tukacitora kwa internal affairs unit. Na irenge tukahandle kuringana na uria nature ya complaint iyo hana. Tukacokia ngatho muno Commissioner J.M. Mwiganjo. Ningĩenda tuthie na mbere muno nĩ njũĩ kiumia gĩũkĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩcarania na mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kĩnuthia, nĩwe chairperson wa National Police Service Commission, na nouga atĩ kũu nĩkuo toro ũkometwo. Nĩ kwenda muno mũngĩtukana na mũthuri ũcio ũmwĩre the Independent Policing Oversight Authority feels nĩ tũrafeel very strongly atĩ commission iyo yake irore muno maundu ma promotions cia police officers, transfers cia officers eitu na welfare ya officers eitu, tondu acio neo makuite bulitatha na neo ithuĩ turamurika tukona ta he handu hahotomu rohonge-inĩ rũu. Nĩ twakorwo nake muthenya wa Wednesday ĩgũka mũthuri Eliud Kĩnuthia nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa National Police Service Commission, na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrora ona hwainĩ wa ũmũthĩ, koguo no nake no arandĩka notice yake. Ngatho nyingĩ mũno mũthuri J.M. Mwiganjo. J.M. Mwiganjo nĩ commissioner na we nĩ ũrũgamĩrĩire Central kana Central na Mount Kenya region. Asanti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ririkana auga angĩkorwo wĩna ũndũ o wothe ũngĩenda kũribota kũrĩ IPOA, namba yao nĩ 1559. Niĩ ndikuongerera kana ndute mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ mawĩra-inĩ manyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Ndauma haha ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Inoro FM twĩna njamba ya wĩra na Professor Derito Ihũra na Professor. Asanti. Thank you so much. Ngatho nyingĩ mũrathimwo. Good night and God bless.